Ndegwa na Kimemia makoretwo magithima na hinya wa icoka iguru rigie utongoria na uteti wa kaunti ino undumwe na uhuthiri muru wa wabici gatagati ka maundu mangi makiorotana uria wikite uru. Riu ngucanio ici ikirikirira hari kuhagũrwo kwa Ndegwa uria nowe muikariri giti wa ngwataniro ya maSpika a mbunge cia kaunti guku bururi-ini. So koguo twagitigike twamweheria nginya giti gia CAF tondu ukirugamirira CAF ta chairman no nginya ukorwo na mbunge yaku. Makiaria na andiki a mohoro nja wa mbunge ino matongoretio ni mutongoria wa aria aingi mbunge-ini ino King'ori wa Wambugu, gikundi kia maMCA kiugite ati wendi wa uriu ni ukinyanire thutha wa ngucanio ici gutimira igoti-ini kwa ihinda. Na we are ready athi magoti-ini agethe kihoto giake kuo no ti kuma umuthi mweri 8 Januari 2021 ti Spika wa mbunge ya Nyandarua. Ni wega andu mamenye uguo. Maya magithii na mbere nja ya mbunge iyo maabitha a ugitiri mauma ritho kurigiriria muingi ona kana ngui iria cingiumirire. Gukiri uguo riu ajumbe marugama cemba guthura spika ungi na oho kuria spika ucio muhagure gucokia indo cia muingi iria ari nacio ta ngari. Members ni arakaru nda maundu macio mothe magwetwo nepotism, wakora mundu arandika andu kihorera, wakora mundu neroya ngari yake akaminegera na guku ikareho mbeca iria citagirire na kiwatho ni urauga ngari ya cicingirigire agire kurihwo mbeca iria agire kurihwo no yaramiraga ciringi 12 o muthenya agacoka akona discrimination. Wakora members amwe guku ni marafevo aregi matirafevo. Uhoro wa uteti ndungikorwo wi speaker na wi muteti aikorwo wenda giti kia governor wagirirwo guthie kuri muingi wa Nyandarua uguthure uke ukremu maundu macio makoragwo na governor no ndungikorwo wi governor at the same time wi speaker no nginya uthi kwiriraia iguthure nigetha uke execute maundu ma governor. Ikinya riri ni rigathiririo ni gicunji kia aikari a gicigo giki makiuga uteti utari na kiguni ndubatie kuheo mweke na riu marenda atongoria kunyitana na gukinyaniria wendi wa muingi. No muthenya wa muthi ni twakena muno tondu gavana ni akuruta wira ni ararigitwo ni kuni araremetwo ni kuruta wira thaa ciothe ni kunegenania thaa ciothe niki na riu Nyandarua ri ni tukuigana na gavana ni aguthi na mbere na kuruta wira na ni twaigua ni twakena na twauga ni kia hau. Spika Wahome ahaguritwo ni ajumbe 30 gatagati ka ajumbe 39 guku umwe agikia kura ya kuregana na ndereti iyo ona gutuika maMCA maria manyitaga mbaru Spika Wahome matinekinya gikaro-ini kia mbunge iyo ndereti iyo igikinyanirio. Iragwo irukurundwo ndirega ruoro na thutha wa Ndegwa Wahome kuhagurwo ta Spika wa mbunge ino ya kaunti ya Nyandarua, hihi ikinya riu ringi ni ririku? Ngirifuatira Inooro TV kuma mbunge-ini cia kaunti ya Nyandarua, ngitagwo Peter Mwangi.